This is Jeff Munga. Jeff Munga ogweka atia riu ndenda riu choka studio riu ore ningi ruhe a new touch. Murugwetwo Kansla Monica Gathura arajira ndimugeithirie mamu wao na Mama Queen Mwaniki Gathura, Karuga Gathura, Ken Gathura, Esa Gathura na mamu wao, Queensley Faith Mashira, Joyce Higa from Muthinga, Tetu Nyeri. Very right. Na modo ogwetwo Fresia ndemugeithirie modo ogwetwo Samuel Mirara na wife niwe Hana Nyabura Karega, Alan Karega na entire na Ziggy Sako, Kim wa Kim's Electronics na Sister Lucy Simon na Tukuza Stationer na Madam Ann Bithe and Justice Family Rongo na Modogweto Nancy Modoni na John Ann na Kamau all the magaithike. All right, karibu sana thini wa mutambo wa Kameme TV na Kameme FM. Tutwarane nginya ria cikuhera thaa 4 cia rucini na Ngai witũ niekite maundu mega na maundu ma utugi. Nĩ turarĩ kũrĩa mwena wa government chemist na turana mũndũ ũgwĩtwo tagwate Kentams, Mheshimiwa Kentams na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre kairĩtu gake. Rĩu tũroka gũcokia ngatho mwena ũcio. Nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũka. Andũ othe a kũrĩa Kĩandutu mũrĩega gwĩtagwo diaspora, na he handũ ndĩrerirwo ngoka tũkarĩa nĩ Mheshimiwa Kentams. Tandirikanie nĩ hau hetagwo hau, yandĩkĩra Mheshimiwa Kentams. Na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Mang'u kwa James ũrĩa mwana wake ũrakuire, mũthuri ũrĩa mwana wake mwana actually nĩ kaguka gake karakuĩrĩire moko-inĩ. He video ĩrathiaga nenda-inĩ na nĩ kũrĩa igegania level 3 hospital, I don't know. Na nĩ tũkwenda thirikari ĩrorere handũ hau mandagĩtarĩ macoke wĩra. Nguge wa Mang'u geithie mũno, Kamwaro wa kũrĩa Gĩthobokoni, Rehabu Shikiru na endelea wanawake na mũndũ staffs all the Ali's Hotel kũrĩa Ridgeways. Mũgeithĩke inyuothe. Aya na mũndũ ranjĩra Maina twakoragwo nake. Maina nĩwe watwĩkagĩra maũndũ ma digital. Aranjĩra aratũigua twĩ kũrĩa Gatuanyaga mwena Mheshimiwa Bobo. Mũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Maishi. No ũraruta wĩra gwa county? Tanjĩra mũndũ gwĩtwo Maishi. Mũndũ gwĩtwo Stacy Maishi arutaga wĩra gũkũ. No arĩ intern. Uguo wokĩte. Ũgĩthiĩ ũguo kĩkĩ ũguo gũthigithia ũguo kĩkĩ. Na Ngai agĩcoka agĩteithia. Ũguo to connection o kwa county rĩu nĩwe ũkoragwo mwena ũcio wa digital. Na nona ciugo icio ũkaokerwo atĩ Ngai akũrathime gũkũ kwa Njanjo. They never go unnoticed mbere ya maitho ma Ngai. Mũndũ gwĩtwo Hakimu ũrĩ wa Gathirwa. Kairĩtu nĩ kanenehire, nĩ gathire thukuru. Cucu wa Bakita ageithĩke mũno kũrĩa Kang'o wa Kĩmani wa Mũhutu. Ucio akũhoyagĩra mũno Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Aya thuku wa Kahenya nayo geithĩke mũno. Thank you so much. Rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega? Ũhoro waku? Wĩtagwo Mwangi wĩ kũraihu mũno na microphone. John Mwangi Kanyamu ici ĩno no yakwa ndĩrathoga. Sorry. Aya Mwangi rĩu rĩ ũnjĩrire ũrenda kũmenya roots ciaku. Nĩguo. Rĩu rĩ we wekorire ku? Niĩ ndemenyire ndayo kanini ngĩmenya though ndiemenyete wega. John Mwangi na ũrĩtwa rĩaku original rĩa rĩu? Yarĩ Stephen you? Stephen Okoth.
Okoth. Watwarirwo rescue center ĩrĩkũ? Ndatwarirwo ĩno ĩkoragwo haha Ladress. Thika Ladress. Okay, no rĩu we ũikaraga kũ thaa ici? Thaa ici njikaraga Kĩganjo. Kĩganjo. Kĩganjo gĩa Thika, all right. Rĩu ũrenda kũmenya aciari aku. Warutĩtwo kũ nĩguo twarwo rescue center ĩyo? Rĩu niĩ ndĩ mũnini aciari akwa mokire makĩgĩra gwitũ gĩcagi. Na ikũgĩra kwanyu gĩcagi? Rĩu my mom mokire na cũcũ mamu. Rĩu gĩcagi rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrĩkũ? Ndingĩririkana wega, no kwarĩ kũndũ kwahandagwo igwa na njũgũ. Alright, andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa Kenya nĩguo kũu kũhandagwo igwa na njũgũ ta njĩrai. Nĩ na gũkũ, is it Western kana Nyanza? Western Nyanza ama Kisiland. Kana Kisiland. Alright, ũgĩkĩgĩrwo ũkĩrehwo na gũkũ? Na nĩgetha ndehwo gũkũ mamu witũ nĩ mahĩngĩcanĩte na baba. Baba wanyu wĩtagwo atĩa? Ndingĩririkana rĩngĩ. Mamu wanyu? Ona mami ndingĩririkana. No nĩ wanjĩra nĩ ũrĩ brother? No nĩ brother. Tondũ ndauma gĩcagi ndoka taũni, ndakorire twĩna kana kanini na nĩko getagwo Benja. Benja? No ndĩ gĩcagi ndiarĩ na brother ũngĩ. Okay, no rĩu woka gũkũ? Ndoka gũkũ taũni ũkora mũkũrũ ena kana? Ena kana, getagwo Benjamin. Na we warĩ na mĩaka ta igana ũguo? Ndingĩririkana wega, no ndarĩ mũnini. No ndwathiĩte thukuru? Ndiathiĩte cukuru. Then ũgĩgĩikaranga, what happened? Ndoka taũni hĩndĩ ya election ya 202 nĩguo tũranirwo na mami. Tondũ niĩ ndaumĩrire ũguo bara ũguo andũ mathiaga mũcabara. Wa kũgĩrĩria, no tuo na gũtiarĩ mbara. Gũtiarĩ mbara. Party celebration. Warĩ o celebrate ũguo atongoria mokaga. Andũ makauma thutha. Niĩ ndorire ũguo. Na rĩu ũgĩcoka rĩu ũgĩthiĩ. Rĩu niĩ ngĩoywo nĩ mũtumia Good Samaritan akĩndwara borithi Dandora Phase 2 police station. Kũu ndaninire akuĩ wiki. Gwĩciria marekaga njikare kũu, angĩkorwo kwĩna mũndũ ũgũka kũnjũrĩria ngorwo ndĩ kũndũ kũu. Rĩrĩa monire gũtirĩ mũndũ ũroka kũnjũrĩria nĩguo ndoirwo ngĩtwarwo Children's Court. Ndatwarwo Children's Court nikasomewa, nikaambiwa niende Nairobi remand home. Iko pale Kabete. Hiyo ilikuwa kitu hiyo sasa, hiyo mwaka wa 202. Kwa sababu uko Kabete nilikaa 202, 203 na 204. Ndio nikapigwa transfer nikaletwa wapi? Hapa Thika Children Rescue, lakini hiyo wakati ilikuwa inaitwa Rehabilitation Center. Okay. Wewe ulikuwa umetumia mhadarati yote? Hapana. Alright. Kwa hivyo sasa ilikuwa tu ni kama Rescue Center, Children's Home. Haya sasa ulipelekwa Dandora Police Station. Yeah. Na unaweza kumbuka ama ulikuwa nyumbani, ilikuwa Dandora ama ilikuwa wapi? Nyumbani kwetu haswa ilikuwa Korogosho. Oh, good. Haya. Sasa nataka kuongea na wazazi kutoka kule Korogosho. Kama kuna kijana yenu alipotea, alikuwa anaitwa Stephen Okoth. Tuko na yeye hapa. Wazazi wa kule Korogosho, Coachland. Mimi najua watu wa Coachland ni familia moja na wanajuana. Kama kuna mzazi mnajua alikuwa na mtoto kwa jina Stephen Okoth, ambaye alikuwa mkubwa, na kulikuwa na kakijana kengine kalikuwa kanaitwa Benjamin o Benja. Kama unajua wazazi kama hao ndio tunatafuta sasa hapa kwa Kameme. Tuko na kijana yao ambaye alikuwa anaitwa Stephen Okoth, lakini kwa sasa hivi anaitwa John Mwangi. Etiko wetagwo? Jetagwo John Mwangi. John Mwangi. Rĩu Gĩkũyũ wamenyeire kũ? Gĩkũyũ ndamenyire ndauma kũrĩa. Rĩu nĩ warehwo gũkũ wĩteithie? Rĩu ndauma kũu ndaingĩra gũkũ Makongo na Kĩganjo-rĩ. Kũu Gĩkũyũ nĩ waingĩ? Kũu nĩguo ndamenyire Gĩkũyũ. Tondũ kũrĩa tũtingĩahotire kwaria Gĩkũyũ tondũ nĩ mũtukanio wa kabira baru ya Gĩkũyũ. No rĩu gũkũ woka rĩu gũkũ Thika? Na nĩ kwarĩ mwaka wa 2013. Rĩu ũkĩambĩrĩria kwaria Gĩkũyũ? Ũguo gwĩbundithia ũguo kahora rĩu. Rĩu agĩcikire? Nĩgacikire.
Alright, rĩu Benja mũndũ gwĩtwo Stephen Okoth no agĩtagwo kĩndũ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩake original nĩ Stephen Okoth no rĩu thaa ici eoĩkaine ta John Mwangi na guo kĩbandĩ gĩake kĩroiga yahota gũkorwo rĩngĩ nĩ mũĩ mũciari ta ũcio watu wa Coachland. Stacy no nyende nyamũ ĩno nĩ ũgwĩka atĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka mũno nĩtiguo nyita nyamũ ĩyo. Ningependa kwa sasa hivi kuongea na watu wa kule Korogosho. Kuna mama ambaye alikuwa na mtoto kwa jina la Stephen Okoth mnamo mwaka wa 2002 wakati wa elections. Kama ni nyinyi mlipoteza mtoto kwa jina la Stephen Okoth, watu wa kule Korogosho, tuko na yeye hapa. Na wewe mzazi mwenye huyu Stephen Okoth ulikuwa na kijana kadogo kalikuwa kanaitwa Benja. Wewe ndo tunatafuta, wewe mzazi mwenye huu kijana na wewe ndo tunatafuta. Sasa huu kijana wakati alipotea, alipelekwa kule rescue center kule Thika, ashakuwa mtu mkubwa, ni kijana mkubwa. Sasa kwa sasa hivi anajulikana kama John Mwangi. Watu wa kule Korogosho. Haya, wacha tuende ule upande mwingine Stacy. Stephen Okoth. Yeah. Wewe sasa kwenu ilikuwa hiyo sehemu kule Korogosho. Ilikuwa sasa waongeleshe waambie mam, sasa mimi ni yule kijana alipotea ambaye alikuwa anaitwa Stephen Okoth na niko hapa. Waambie waongeleshe. Mam, huyu ndio kijana wako ule amepotea zaidi ya miaka 20. Unaweza toa tu kofia kidogo tu kwa heshima ya mam tu. Usijali. Ya uko sawa Mam, ni kijana wako alipotea zaidi ya miaka 20 na kitu imepita. Niko hapa bado niko mzima. Na mwambie ulikuwa unaitwaje? Kwa majina wewe unanijua kama Stephen Okoth, lakini huku mtaani wananijua John Mwangi. Lakini ningependa tu kukuona. Namwambia alikuwa na kijana. Nilikuwa na ndugu mdogo alikuwa anaitwa Benjamin. Pia nimemiss sana, naweza nataka kumuona. Imekuwa miaka mingi, najua pia ameshakuwa mtu mzima. Na ilikuwa kule Korogosho. Ilikuwa Korogosho. Kama sijasahau pia nilikuwa na auntie alikuwa anakaa Dandora phase 5 na Dandora phase 1. Kwa hivyo alikuwa na auntie wawili phase 1 na phase 5. Majina ndio ukumbuki? Majina sikumbukangi hata. Kuna mtu mwingine unakumbuka? Hakuna. Lakini my father was Brown. Babangu alikuwa Brown. Alikuwa Mjaluo ama Mjaluo tu. Ni Mjaluo tu. Mjaluo juu yeye wakati hata tulikuja ya kutoka kule. Au mlimwacha kule. Alright. Haya, tuko na huo kijana na ako hapa hivi. Sasa hizi ni mzee. Umeoa? Sijaoa. Ndio unaelekea? Naelekea, nimejaribu lakini pengine sijapata ubavu wangu. Ile tu, yani ile interview. Kujaribu. Ikishindikana unaacha tu mtu ana move on na maisha yake. Alafu sasa unakaa unajaribu tena. Na mwisho itajipa, si ndio? Haya, leo tuna beg you moro with Stacy. Mwangi. Sasa wewe urudi ile side nyingine. Tukikuhitaji tutakupata, si ndio? Si uko mpaka na simu? Niko na simu. Sasa unafanya kazi gani kule? Mimi nafanya kazi ya mjengo, Kware. Alright. Sasa enda uache namba, dio tige namba mwena ũrĩa gwaria ĩgũthonekio rĩu. Nijiguaga. Ndamenyire Gĩkũyũ rĩu. Ũthiĩ tige namba mwena ũrĩa. Rĩu nĩtũgũgwe. Nĩnjũĩ nĩtũkuona aciari aku. Nimekuoneka. Si ndio? Si unamwamini Mungu? Naamini Mungu. Ĩka atĩrĩrĩ, nĩũhoyaga Ngai? Nĩhoyaga. Ndenda woe guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Right hand, si ndio? Ndenda mwĩre atĩrĩrĩ, we Ngai ndeithia nyone aciari akwa. O ũguo tutamwĩre ũguo. We Ngai ndeithia nyone aciari yakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ndĩrenda gũcoke mwena ũrĩa. Nĩwe Ngai na igua. Thank you. Ĩni. Alright, ucio ni mundu ugwitwo Mr. Mwangi kana originally Stephen Okoth, na nijue Ngai no aguteithia ate mundu uyu, si ndio Mwangi? No tukona andu anyu. Riu my sister ndendo aruge gite-ini kiu kingi.
witagwo Jitagwo Regina. hmm? Regina Nkirote. Regina Kirote. no nĩ yambagĩrĩria na eni nĩ tiguo Nki, eni yes. ndĩkĩũĩ Nanzia na eni. Kirote naye ũngĩ nake a very famous name yatuĩkire famous in 1997 98 koguo ũguo nĩ kwarĩ I think he was an activist in US arĩ student etagwo Taiwan Kuraru I think aliuliwa kioragwo nĩ thigari na koguo ũguo ukigĩa na demonstrations so nilikuwa nasoma hiyo jina nikaambua EN inakuwa ni kama iko silent lakini si silent etiguo Nkuraru Nkuraru yes Nkuraru rĩu rĩ umbĩte mwena ũrĩkũ niĩ ndĩ Mũmeru akuma Meru kuma Maua Meru Maua nilikuwa nimekuja siku moja kuendia kitu gĩgwĩtwo cassettes na nĩmani promote andũ a Maua wakati watu wa Meru especially ni andũ mendete rwĩmbo na matiendaga ko waigua nĩ karaina nĩ kathongi bas makagũra so that was the last time ndokĩte kũu I think it was in the year 2001 adi ndagĩcoka no nĩ ndĩgĩcoka hĩndĩ ĩmwe horerete oro ũguo Regina Wanjĩra umĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maua Meru ngĩkũrĩra Central. All right rĩu rĩ ũretha ũ Ndĩretha my brother Stanley Mutua. Yeah. Stanley. Yes. Mutua. Yeah. Okay. All right no wagũciarwo rĩ Mutua 1998 mwezi wa 8 haya akĩũra rĩ 2021 narĩ mũndũ mũgima yes marĩ mũndũ wĩna family yake 1998 kana 88 yes ni nĩguo gũkĩona 88 so nĩ mũthuri orĩire kũ Kĩmonyo Kiambu Kĩmonyo yes Kĩmonyo no yathĩka ino ya Gatundu hiyo ya Gatundu nĩ kĩakaga kũu nĩ wĩra wake igĩte hau Kĩmonyo wa electronics mwenyewe ni electrician rĩu nĩkĩ gwathire na mbere ĩndĩ ya mũico kwaria nake twarĩte nake na thimũ anjĩrĩte ta mũthenya tũkĩaria nake ũmũthĩ tũkĩrũga mũthenya ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ akĩnjĩra nĩ agũthiĩ Thĩka gwĩka shopping ya wĩra-inĩ gwake rĩu mũthenya ũcio aumire gwĩka shopping kĩndũ 1:30 agĩtwo hau nja na nĩ mũthigari ũmwe na kwarĩ na ka probox karĩ hau bara-inĩ tondũ hau Kĩmonyo nĩ bara karaigĩte wĩra rĩu kumetwo hĩndĩ ĩrĩa etirwo ndacokire na gũkũ thĩinĩ nĩ gũthiĩ athire but kũringana na statement ya mwanake andũ ake a wĩra ũmwe augire atĩ herirwo ndakahĩtũke hau okĩte gwĩta my brother akĩrwo ndakahĩtũke hau akinya yani okĩte gwĩta my brother ũyũ my brother athi ngari-inĩ rĩ mũruti wake wa wĩra agĩũka kũmwĩta tondũ my brother nĩ aretwo nĩ customer rĩu mũthigari ũyũ wamwĩtire rĩ akĩmwĩra ndũkahĩtũke hau according to mũruti wake wa wĩra rĩu kuma mũthenya ũcio thimũ yake atĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ my brother nginya ũmũthĩ nĩ arĩ na mũtumia nĩ arĩ na mũtumia mũtumia nĩwe wahũrĩire mũthenya ũcio ũngĩ rũcinĩ tondũ ndarĩ training akijira umeongea na brother yako, nikamwambia tuliongea na yeye jana, so sijampigia simu tena. So akaniambia tumemngojea apatikani. So akaniambia walienda hiyo station ya Katondo wakaambiwa warudi after 24 hours. Mtu mzima anaweza kuwa ametoka kidogo, atafanya nini? Atarudi. So after 24 hours mpaka saa hii bado hajaonekana. Na leo gari yone yake kanile namba. Au hapo sijui. Hakuna mtu alishughulika kuchukua namba. Na leo nime identified ata polisi kana kwa dhidi yake.
borithi niliambiwa huyo askari ni wale wa ni aria mokaga no nyita aria mokaga leo nda explain aje sasa jaribu ku explain ati aria mokaga yani aya mokaga tuge heo sini hapo hiyo police station ya Katondo sasa wale wanakujanga tu wakipita wanakuwa marafiki unaona wanapita wakisalimiana borithi yao kogo ni moya-ine ni andu moya-ine ona andu acio a Kimonyo ni moe mu borithi ucio ni mamui but from the hiyo siku ona mu borithi ucio na my brother gutiri mundu ore woneka na mu borithi ucio niwe wamwitire ucio niwe wamwitire tondu mwitaga magageithania ucio agathie ucio nake agathie make all right yes kugikora gwathire atia we uratuthikiriria woni waku ni uriku anyway ni rugano rwa kieha tondu muruti mburi wow euri koguo na muvorithi ndonekanire alright tukioka ngai no akuonania mamu anyweho mami eho but ni morwaru ni jodo ucio no amuhinyiriirie baba anyweho othe ni but bando ni mukoro ndawe kä å guo wä å mä rä ria ro å guo kå hana aria na your brother å mwä re wä gå kå sina brother mwingine å cio rä u ndoiga å cio rä u å mwä re å gwä two Stanley å mwä re wä gå kå kwa njanjo whatever he is akorwo nä aratå igua eyumä rie na hangä korwo he må ndå å your brother kå rä arä mwä re atwarä rie tamwarä rie okay mutu akanda gwita ndi gwa Kameme ukethera kwi antu uri uingiri ukethera kwi antu uri wina thina ndirejire kuromba utethio ntu ntina utethio bonge anda kuromba tu onale urende kuromba please nakuomba tu tafadhali usokenja kama kuna watu wamekushika ama wakakufanyia chochote tafadhali namuomba kwa heshima sina brother mwingine ni mimi peke yake rudi nyumbani tafadhali hivyo tu ndio naweza ambia na Mungu asikie maombi yangu amen kaigo hena mundu oĩ kuria mundu gwitwo Stanley mutua ari na ko nĩ undu agikire kana njera kana kuria gikorwo na mbica yake niwe hau thiini wa screen akandumira muraika akaemwiro komwero menyaga muno riria ngoro yakwa ngai witũ aroigua kĩrĩro kĩa mũirĩtu ũyũ mũndũ gwĩtwo Regina Nkerote na no nĩ njugaga atĩrĩrĩ akorwo mũndũ nĩ ehia mũndũ gwĩtwo Stacy rĩ anyitwo atwarwo thĩinĩ athiĩ agerio through the justice system through the justice system okorwo nĩ ekuohwo ohwo tondũ ohĩtio othe kana nĩ mũndũ ũragĩte nĩguo nĩguo ingiuga Stacy kana nĩ mũndũ ũragĩre kana kũiya waiyĩte kĩndũ nĩ kũrĩ watho either ũthiĩ ohwo tũmenyage wĩkĩ wĩ njera rĩu no ihoya ndĩrehoya
tondũ nĩ kũrĩ katiba ĩrĩa yugĩte mũndũ ekona rĩu no gwĩkwana anyway wa nĩ harĩa tũkinyĩte mũndũ no gũkira katigo Stacy no nĩ kũrĩ Ngai nĩguo mũndũ ehia nĩ atwarwo borithi atwarwo igoti-inĩ acirithio nĩ watho no he karwĩmbo ndakũinĩire Stacy some Saturday atĩ marenge mene mwate mengi na mũgeka atĩa na mũkarĩha alright leo rĩ Nkerote Yes. si tumeomba najua kuna Mungu mbinguni Kabisa najua. ambaye huwa anaona machozi ya watu wake niĩ ngũkũhoera Ngai tũrĩ muoyo-inĩ o ũyũ tũkamenya ũma wa ũhoro ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Mũtua Stanley Ngai akamũrehe nĩtiguo Amen. andũ no mage ku understand the pain no wĩna ruo rwaku no Ngai nĩ understandaga ruo rwaku nĩtiguo we it's painful Thank you. wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na nĩ kĩrĩa twakũhoera thayũ no iguaga thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ akũhe we mami wanyu baba wanyu na mahonie nĩtiguo magĩe na hinya tondũ gũtirĩ ndume ĩtakĩaga na rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ũgagĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũgaikara kahoera bũrũri ũyũ ũtanamba rĩu kũhoera maũndũ marĩa mangĩ mothe ũtanamba kũhoya Ngai akũhe mũthuri kana mũtumia kana mũgũnda ũcio ũrenda rĩu harĩa tũkinyĩte wambe ũkahoera bũrũri ũyũ ũkahoera bũrũri ũyũ tondũ maũndũ macio mothe ona ũngĩheo bũrũri gũtarĩ bũrũri ũngĩma-enjoy we only have this country rĩu tirĩ bũrũri ũngĩ tũĩ nĩ ũira ama nĩ ndirĩ ndathiĩ nĩ ndĩ ndagĩthiĩ haha Tanzania na Uganda no nĩ ingĩũria ingĩenda gũikara gũkũ Kenya gũkũ nĩkuo Kenya gũkũ nĩkuo gwitũ no Ngai no ngĩendehera nginya kĩrĩa hey koru mũno anyway we have to go on we have to be strong rĩu rĩ karibu sana gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ kuma na gĩtũngũrũ kĩingĩ mũno no ndagũtũma ihoya ũhoyagĩre bũrũri ũyũ ũhoere bũrũri ũyũ aya rĩu rĩ wĩ mwega Nĩ kwega. ũhoro waku Nĩ mwega. mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na njanjo yarĩ njega mũno na yarĩ mwaki mũno na nĩ twakĩrĩ na andũ makĩrĩ oro haha na nĩ kũrĩ andũ complain makoiga hĩ na kaĩ kakũrathiĩ atĩa tũrona andũ acio ũthiũ na ngĩkĩmwĩra mwambe mũikare oro ũguo na andũ acio Ngai ateithia nĩ mũrĩkĩmona ũthiũ na rĩu na rũgano rũrũ rwahanaga atĩrĩrĩ mĩaka-inĩ ĩyo yarĩ ho ya ma 90s nĩ kwagĩire na
ciana ciathire igĩtigwo handũ igĩcoka igĩkĩoywo igĩgĩtwarwo children's home na ũhoro ũcio ciana icio igĩseparatwo na icio ingĩ ciao na nĩ ikoretwo cigĩethana na nĩguo twakĩgĩire na ũhoro wĩgiĩ mũtumia tũkĩmwĩta mũirĩtu na tũgĩthiĩ oro na mbere rĩu gũkĩrĩ mwega hamarĩtwo wĩtagwo Hamarĩtwo njĩtagwo Virginia Wairimu. Virginia Wairimu na rĩu no rĩo rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo kuma tene nginya ũmũthĩ ũyũ kana wacenjirio aca ndicenjetie rĩu Virginia Wairimu witũ wekorire kũ na kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ akũhete hinya na akakũhe ũmĩrĩru na agakũguũrĩria ndĩmwe Musa rĩ nĩ etagwo Mo-Egyptian nĩguo eyũĩ na nĩguo andũ meciragia no nĩ acokire agĩthiĩ agĩkorana na andũ ao kũndũ ũrĩa marĩ ngombo na rĩmwe nĩ akiuga ndigũtinda rĩu ngĩtua atĩ haha atĩ ndĩ Mo-Egyptian akiuga yes I'm an Israelite na nĩ acokire agĩkora mũthigari ũrahũra andũ acio nĩ aingĩrirwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kwenda andũ ao na agĩkĩũraga mũthigari ũcio na agĩkĩmũthika sometimes nĩ akinyaga handũ mũndũ akamenya kenda kũmenya his or her true identity rĩu rĩ mĩaka ĩyo atĩ mwatigirwo twarererwo children's home okay na your sister na my sister Susan Wandego Susan ucio na Wandego nĩwe tũtarĩ tuona nĩguo rĩu so na mũndũ ũyũ egwĩtwo Virginia haha na rũgano rwake rũkĩhana oro ũguo na mũtiahotire kuona ũthia wa mũndũ ũyũ twari unite na sister ciake gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ tondũ akoretwo rĩu akũrĩte o okay nĩ woĩ nĩ warĩ na andũ angĩ tiguo no rĩu agĩcoka akĩadopt kũrĩa akĩadoptirwo nĩ agĩcokire rĩu nĩ mũkĩũĩ maũndũ macio na akaigua guoya tondũ mũndũ nĩ akĩendagĩrio guoya rĩu akĩrigwo atĩ ngũcoka njĩkie atĩa na mũtumia ũyũ akĩrĩ haha ũyũ ndĩrenda kũmũrivirĩra rĩu the identity of that face behind that gĩkoi nĩ mũtumia ũgwĩtwo Virginia Wairimu na akĩrĩ haha na Virginia Wairimu nĩ agĩcokire agĩthiĩ agĩkĩona the real mother no amonire ndamonire na gũkĩona ciangĩ brother ciaku no onire brother ciaku ndamonire onao na njĩra nguhĩ mũtumia ũyũ nĩ etigagĩra tondũ rĩu nĩ ũndũ wa kũrigwo atĩrĩrĩ identify na andũ arĩa gũgathiĩ atĩa rĩu gĩkĩmwĩra wetiga gwĩtigĩra we wĩ mwana witũ wĩ mũndũ wa njanjo na akĩrĩ haha rĩu mũikaraga kũ ikaraga Naivasha ũikaraga Naivasha na njĩra nguhĩ mũtumia ũyũ mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ etigagĩra it's okay rĩu twĩ sawa rĩu ndũgetigĩre na nĩ etigagĩra mũthenya ũcio but now nĩ twamũpromisire ũndũ ũmwe angĩgoka ena ũrũme no tũkamũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ no nyende mũrũgame nake nĩ tondũ thutha wa gũtua itua rĩu o ta ũrĩa Musa atuire itua rĩa kwĩ-identify nĩ akĩingatirwo kũrĩa in the palace wa-identify na andũ aya nĩkĩ no nake Musa nĩ akĩnyitirwo wega nĩ andũ ao mũtumia ũyũ no nyende tũmũnyitĩrĩre erũgamie tondũ rĩu thutha okay ena gĩtũmi gĩa onake gĩa kwenda kũmenya andũ ao tondũ rĩu katiguo mũndũ gwĩtwo Stacy ndĩrĩ na raiti rĩu rĩ nĩ wa njanjo mũndũ gwĩtwo Virginia tarehe namba yaku tondũ we tũtigũgũtiga nĩ tũgũkũrĩhĩra nyũmba ũtige gũtinda ũkĩmaka ũkĩendagĩrio guoya 0701 086 301 aya ndake ndĩmĩrore 0701 086 301 nĩtiguo nĩtiweyo okorwo nĩ ndahĩtia ũnjĩre tondũ ndĩrenda kũgeria thaa icio roguo Alex Jamie Pichori Rais nĩ ndakuona 0701 086 nĩtiguo
086 301 wina twana tuigana Ndio na twana twĩrĩ kau ka mbere kena mĩaka 10 na kau kangĩ nĩ mĩaka 2. we ndukamake Ngai nĩwe ũnyitagĩrĩra andũ wĩkaga atĩa Hatirĩ ũndũ njĩkaga thaa ici nĩũndũ rĩu nambe ĩyo ndahera ndinoiga ũhũre twĩnake haha hatia kũmũhũrĩra mwĩkĩrĩre kĩndũ tũmũrũgamie tũmũrĩhĩre tũmũkomborere kanyũmba erũgamie atige gũtinda akĩmaka 0701 086 301 0701 086 301 wĩra ũcio nĩguo ingĩra tũrute mũndũ gwĩtwo Njagĩ ndakuona Njagĩ akoragwo munene wa security kũndũ gwĩtwo Faith Evangelistic Ministry. All right, thank you so much. Na okay. Aya, rĩu ũrĩa ndĩrenda wĩke ndĩrenda woe namba ĩyo ya thimũ. Rĩu nĩ ndamũrithĩrĩra ũthiũ wa mũtumia ũyũ na tigai kũhũra tũkwendaga rĩu tũrũgame na mũtumia ũyũ ithuĩ twĩ family nene mũno ya Kameme na Njanjo, we can support her. Rĩtwa rĩroka Virginia Mwathi ndĩtiguo nĩguo aya 0701 086 301 rĩu rĩ ũyũ nĩ witũ tũtiĩmũtehe maũndũ nĩ mahanĩkire ũguo na tũtiĩkĩmũtũria ndegĩtũra na guoya aikarĩte na maguoya make no way kũrĩa athire naguo na kũrĩa rĩu kũu nĩ mbutheri tũgwĩka atĩa no tũrũgamirie mũtumia ũyũ sometimes nĩ twĩkaga ũguo tũmũkomborere kanyũmba tũmwĩre rĩu tia kũmaka we identify na andũ anyu ũtige guoya guoya wa gũtuĩka atĩ rĩu ũteithio rĩu nĩ wakĩrengwo tondũ nĩ waki-identify na andũ anyu. Those are some of injustices twaragia ũhoro wacio. Oya namba ĩno 0701 086 301 ũguo nĩguo kwarĩ 0701 086 301 please tia kũhũra namba tũtũmĩre kĩndũ nĩ maratũma kĩndũ mwana itũ nĩ maratũma. All right. Njagĩ wa ngũkũ wa chicken kienyeji nĩ ajira nĩ agũtũbanga na gacibũ. Okay. Thank you and God bless you. Aya, rĩu rĩ nĩ maratũma kĩndũ? No akũhũra mere mata. Tareke nyone gathimũ kau. All right. Inyuĩ mũrahũra tiga gũtinda mũkĩhũra nĩ ndona mũndũ nĩ ndĩrona andũ makĩmũsupport nake tũhingũre nĩ itira ndageria kũhingũra nĩ ĩrarega na nĩ mũratũma ndĩrenda woe namba ĩyo na ihenya 0701 086 301 nginya 50 no ndĩrona magĩtũma Ngai witũ arwo mũrathima na mwĩke wega 0701 086 301 rĩu etigagĩra rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ akĩmenyeka nĩ andũ ao we tiga kũhũra thimũ. Aya rĩu rĩ Kai reke heane namba 0701 086 301 no tũkĩamba tũkĩmũ understand no rĩu tũkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma ende gũconceal her identity no nĩguo agĩthire ũguo gũgĩcoka rĩu gũgĩthũka oro rĩmwe. Morini Njenga thank you message nĩ iroka na njĩra nene mũno 0701 086 301 0701 086 301 ũũ no tũmũrũgamie tũmũkomborere kanyũmba anjie kaũndũ gake na Ngai nĩ ekũmũrathima 0701 086 301 ĩgũka rĩtwa mũndũ ũgwĩtwo Virginia Mwathi ithe tiguo mwana itũ rĩu rĩ nĩ ũgũikara rĩu ikara na gathimũ gaku tondũ nĩ karagamba mũno ũrũgame na mwana ũyũ akombore kanyũmba gake na no athogothanie o kaũndũ angĩka onokorwo arendagia kabici ciake kana thũkũma 0701 086 301
Muiritu uyu ni uria twa reunited na family yake muthenya wa Saturday no ni ageragia ni atwirite ekwenda kwamba guikara uguo ehumbikanĩtie no twacokire kumenya thina warĩ kĩ aya 0701 086 301 mũndũ ũgwĩtwo David Njuguna David Njuguna Ng'oi mũndũ ũgwĩtwo Nũngari Njuguna wa Ng'oi nĩwe twamwĩta Njuguna wa Grace Villa nĩ ikia gĩkĩngĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo George Kagima nĩ anjikĩria 3,000 ici ngwĩciria nĩ cia mwena ũcio koguo rĩu nĩ ngwĩkĩra 4,000 mwena ũcio no namba ĩrĩa arahũthĩra nĩ 0701 086 301 ĩtiweka Stacy mũndũ werũgamie atige gũtinda akĩmaka nĩarauga atĩrĩrĩ ũkiuge kocio wekĩte Okay, niĩ thomeire kosi ya mũkawa hotel management na nĩ ndutangĩte mĩkawa ĩno ya 5 star rĩu kũu Naivasha ingĩona hihi wĩra mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra mũtumia ũyũ nĩekĩte mũirĩtu ũyũ nĩekĩte kothi ya hotel management angĩkorwo hena kawĩra wĩnako ka wĩgiĩ ndeto ĩyo twaiga no tũmũ-support but in the meantime oya namba ĩyo 0701 086 301 0701 086 301 na rĩu ũyũ thome nyinyi no tũthome nini nacio marahũrũmĩra nawe ũrahũra wambe ũtigane nayo nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Peter Baire nĩ atũma ciringi 100 mũndũ ũgwĩtwo 300 kuma kwĩ Elizabeth Kinyanjui mũndũ ũgwĩtwo Flora Mwangi 100 rĩaku nĩ twarĩona maratũma nginya 50 andũ a nyũmba ya Mũmbi Ngai aromũrathima mũndũ ũgwĩtwo Hana Mũcoki ciringi 200 no ciroka mũndũ ũgwĩtwo An Mukami wĩna nĩ watũma ciringi 200 mũndũ watũma ngiri aretwo Edward Mugo tia kũhũra 0701 086 301 Monica Mũrage igana rĩaku nĩ rĩakinya 0701 086 301 mũndũ ũgwĩtwo Andũng'ũ ona 50 Ngai yaku Ngai arokũrathimĩra Ngai na nĩguo andũ a nyũmba ya Mũmbi Ngai twaro mũrathima na mwĩkega nĩ tondũ wa wendo wanyu alright rĩu rĩ no we ũrahũra ũtige kũhũra ithuĩ nĩ twarĩkia tabarĩra ya njanjo na ngũgũcokerera namba 0701 086 301 mũirĩtu ũyũ guoya ũcio nĩguo arĩ naguo wa kũrigwo egũcoka arore naku na rĩu rĩ nĩwe ũyũ nĩ mwakĩmuona amũria atige gwĩtigĩra onane na andũ ao ona ũrĩa mahana no korwo nĩ athĩni no wao no tũkũmũnyitĩrĩra athiĩ akombore kanyũmba gake na athiĩ no korwo ekũigaga gabiacara ka waru in the meantime ũgĩkorwo wĩna wĩra wa hotel management please just talk to me 3:04 na 3 Kenya East Africa